Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho
mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni na hinya wa Ngai na thayo wa Ngai ni uri iguru riaku. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani
na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngetwo Bishop John Githiri, ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũciinĩ, na ngakena nĩ kũmenya onawe nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo, tũkehokerwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũtungate Ngai hamwe, nĩgetha tũthaithane hamwe, tondũ nĩ mathaa ma gũthaithana, nĩ mathaa ma kũhoya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mathaa mega ma kwambararia Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Ũguo nĩ wega mũno mũno tũnyitanĩre niĩ hamwe nawe, tumĩranie ngoro ũrĩa harĩ ũrĩ na niĩ ndĩrĩ o harĩa ndĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ hinya ũngĩ ta wake, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta wake. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ atũmenyereire ona agatwĩka maũndũ mega ma ũhotani. Ndũkanae kũnyarara kana kũira kwarahũrwo kũu warahũrwo. Ndũkanae kũhũthia kũhota gũkĩra na kũigua wĩna hinya wa mwĩrĩ atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere, nĩ ũkũhota kumagara, nĩ ũkũhota gũthaitha Ngai, ona nĩ ũkũhota kwambararia Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10. Kei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria rũciinĩ rũrũ, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũiguĩrĩre ngoro ĩno yakwa tha, tondũ kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno Mwathani tũtigũtũra no tũrĩmiuma. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twakũhoya wĩtĩkĩre tũkorwo twĩ moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Mwathani wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia rũciinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera rũciinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca na tũkiuga wĩ mwagĩrĩru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ watwĩhokera nĩgetha tũkwĩre wĩ Ngai witũ, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gwathĩkĩra mũgambo waku na gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na hinya wa akalidei, tũgetigithũkania na hinya wa aragũri arĩa marĩ tũburi-inĩ makiuma kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa maraire makĩruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe marĩa marutĩtwo, twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano wothe. Twambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũgakararia mĩhianano yothe ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, tũgakararia uge wa akalidei arĩa othe marĩ mũhuro wa riũa, tũkambararia rĩtwa rĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Hinya wa gũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũgomanĩte haha twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ tũgomanĩte nao Mwathani moimĩte mabũrũri ma nanja, marĩ mabũrũri ma kũraihu Ngai kĩgongona kĩa ma, kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ tũgomanĩte nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kaunti itiganĩte, matũra matiganĩte, no tũgomanĩte nĩgetha tũkwambararie Ngai.
tugomanite nigetha tunenehie ritwa riaku, tugomanite nigetha tuge wi mutheru Ngai mwene thayo na Ngai mwene hinya, tugomanite nigetha tunenehie ritwa riri ritacenjagia na ritagarurukaga. We wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muiguatha, wi Ngai mwihokeku na Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni twakunenehia muno Jesu kigongona githeru, ni twetigithukania no rutani wothe wa Saitani, twetigithukania no rutani wothe wa akaridei, twetigithukania na magongona mothe ma daimono, twetigithukania na mihianano yothe Mwathani, twiga gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. We wi mwagiriru Jesu kigongona githeru, Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tugukunenehia muno na ni tugukwenyihiria muno. Twiga wi mutheru na ndungicenjia na ndungigaruruka. Ni kuri andu mari ruo-ini ndagika-ini no na ithaa riri, marute ruo-ini ni tondu wa hinya waku. Ni kuri andu mari ugwati-ini muthamaki wa thamaki ndagika-ini no na ithaa riri, marute ugwati-ini uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni kuri andu matari na mwihoko Jesu kigongona githeru, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria mwihoko iguru ri uturo wao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri matigitwo ni ciana ciao, kuri matigitwo ni aciari ao, kuri matigitwo ni andu ao mendete, tori uturaga muoyo muthamaki munene wa nene. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira we muriithi mwega. Twakwambararia na twakunenehia ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti, twakwambararia na twakunenehia ni tondu ni uri hinya muingi. Ritwa ria Ngai witu rirotugira tene na tene, ritwa ria Ngai witu rirotugira Jesu kigongona githeru. Ni twakwenyihiria ruci-ini ruru Mwathani, tunyitanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, tugikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. We niwe thayo witu na niwe mwihoko witu, we niwe Ngai uria twendete, niwe tugutura tuinamiriire, niwe tugutura twambararitie, niwe tugutura tunenehetie. Jehova Ngai kigongona kiama, we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai mwihokeku, we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Tweiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru, twi iguru ni itheru na kuikarite giti-ini gio thingu na gio theru ni githeru. Jesu kigongona kiama, ni twakwenyihiria muno na twiga wi mutheru. Ni thengio ni tondu ni uhonetie mirino itu, ni uhonetie athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ni umahete ihinda ringi ria gugutungata Mwathani, ni umehokeire muthenya uyu moige Jesu wi muriithi. Ritwa riaku rirotugira, twahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai kigongona kiama, twahoya kuiguirirwo tha niwe muriithi mwega, twahoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Mauru mothe twetigithukanitie namo, twetigithukanitie na mitino yothe ya Saitani, tugetigithukania na mbara ciothe cia daimono, tugetigithukania na mibango yothe Saitani atubangagira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twetigithukanitie na uru wothe na mikosi yothe na mathina mothe, tukiotha guoko-ini gwaku kuria kuiyuritwo ni tha no tugi no menyereri mwega. Jesu kigongona githeru uroturirikana, ni wega Ngai kigongona kiama. Tukiambiriria utungata wa umuthi mahoya-ini ma ruci-ini, twi moko-ini maku Mwathani. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene thayu, twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene uhoti, turuti ariwe no tuthomithie muthinjiri mwega. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Ngai witũ nĩ atwehererie ruo rwa mĩthemba yothe. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kũrĩa guothe ũrathiĩ, ũthiĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Ũrĩa wothe ũreka, wĩke ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Wĩra wothe ũraruta, arĩ biacara yaku, arĩ wĩra wa kwandĩkwo, wĩke ũndũ ũcio ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku. Jesũ witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na mĩtego yothe warĩirwo nĩ Saitani, nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe mũũru ũthugundĩirwo, ndagũtigithũkania naguo,
we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu, ona muiritu uyu, ona mwana munyinyi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bara yothe thugundĩirwo nĩyo ndagutigithũkania nayo, ndaguthara ũgwati-inĩ wa bara nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe ũbangĩte, Ngai witũ arotũma magacĩre na makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩnjũĩ nĩ warahũkĩte, warahũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe, ndagũtigithũkania na ũru wothe, ndakuohithania na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndetĩkia ũrĩ hamwe na araika Ngai makũrangĩire, ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, no ũritũ wothe wa meciria, wa ngoro, wa mĩkĩre ya maũndũ, Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre. Ngai witũ akũrũĩrĩre na agũtoranĩrie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega kwambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tũtegwĩtigĩra tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtongorio nĩ Ngai na ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndagũtigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, ndagũtigithũkania na mbara cia Akalidei, ndagũtigithũkania na mbara cia Afarisai othe na andĩki marũa. Ndakwamũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga wĩ mũtherie na wĩ mwamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matagĩrĩire, wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩega, wanekora wĩ itindo-inĩ cia andũ matagocithagia Ngai, no rũcinĩ rũrũ wĩ gĩkundi-inĩ gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe nawe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwathĩrĩria igũrũ rĩerũ rĩgũtongorie, ndagwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Ndathaitha Ngai ũyũ tũhoyaga na agatũigua, akwerekerie mũraika wake agũtongoragie mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ciana ciaku nĩ ndathime, mũthuri waku nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime, we ũtarĩ mũthuri na we ũtarĩ mũtumia wĩ mũrathime, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mwana mũnyinyi wĩ mũrathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, andũ anyu nĩ atoranĩrie, me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ arogũtongoria na itu rĩake. Mĩbango ĩrĩa Saitani abangĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, nĩyo ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Saitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ũratũbangĩra, tũtukane na ikundi cia hoi mĩhianano, tũtukane na ikundi cia andũ matetigĩrĩte Ngai, tũtigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao, ithuĩ matiĩtũnina na matiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũkamenyererwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Saitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ, mawĩra maitũ matiĩthira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiĩthira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Saitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ na ndĩkamakinyĩrĩra orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ wakorwo wĩ wĩra-inĩ waku kana wĩ biacara-inĩ yaku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ a Ngai mategeirwo, no mũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahitha indo citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha nyũmba citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha biacara citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha mawĩra maitũ marĩa tũrutaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũmenyerera na ũrotũrũĩrĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũraruta wĩra nao, arĩa wandĩkĩte na arĩa makwandĩkĩte. Ndaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkahoithio mĩhianano nĩ mũndũ, ndũkarutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ mũndũ, ndũkarutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ. Ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũtumia ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ kuma harĩ mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũgũ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana ciaku iria kũrĩa irĩ, arĩa marĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndagitĩrithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe wĩ kũrĩa ũrĩ, ndakwamũra rũcinĩ rũrũ, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtonania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndĩraria igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, ũrĩa ũtoranĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũrĩa werekeire kũinũkia irĩithia rĩrĩa aratũmĩtwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai, ndakũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Jesu witũ. Mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku, arothamakĩra meciria maku, ona arothamakĩra mwĩrĩ waku, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatugwo hekarũ ya Ngai. Unene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ĩrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, na ndagũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, ndakwamũrania na indo ciumĩte waganu-inĩ na ũici-inĩ, ndathĩrĩria thigino yaku gũtherema na gũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga arothamakĩra moko macio maku, arothamakĩra meciria macio maku, arothamakĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndagũtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mathĩna ũhũrĩtwo naguo, we tiwe ũtũra kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Maũndũ maku mothe nĩ megũ-succeed, nĩ ũkũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, nawe ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai na ũtũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Amba ũmathiĩ ũthamaki wa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga maũndũ maya mangĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩmenyerere kũranwo na Jehova Jire, wĩmenyerere kũranwo na ũtugi wa matu-inĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtorio nĩ mũcukani tondũ arĩ na mbara nawe. No rũcinĩ ruo mũthĩ ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
twerekera mathibitarĩ-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ũĩ andũ makomaga kaunti-inĩ ĩrĩa ũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ũĩ thibitarĩ ĩrĩa andũ makomaga nĩ ũĩ thibitarĩ iria nene na iria nyinyi twerekera mathibitarĩ-inĩ macio tũtũmĩtwo kuo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tũtũmĩtwo kuo nĩ hinya wa Ngai na twerekera kuo kwarĩria athuri aya makomete itanda-inĩ ici na atumia aya makomete itanda-inĩ ici cia thibitarĩ na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ-inĩ arĩria thibitarĩ ĩyo no mĩre nĩ wamĩtigithũkania na athuri aya athuri nao matigithũkania na thibitarĩ ĩyo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndarekereria hinya wa kũhonania gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kana ũkomete mũciĩ kana ũkomete thibitarĩ kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakuohora macegera maya wohetwo nĩ ndaimono ndakuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wohetwo nĩ Saitani ndakuohora mĩhĩndo ĩno wohetwo nĩ ndaimono ndakũrutũrũra thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici ndahera mawĩhie na mawaganu maku arĩa me mĩrimũ-inĩ ndahera mawĩhie na mawaganu mao arĩa me ndwari-inĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahera mawĩhie na mawaganu ma athuri aya nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ atumia nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ikomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwĩra warahũke ume uinũke gwaku mũciĩ wohoretwo umĩte mĩrimũ-inĩ ĩno umĩte ndwari-inĩ ici wohoretwo no kahonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ we ũtũrĩte ũgiyĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure gũtiramakania mũrimũ ũyũ kũgiyĩte mĩaka igana gũtiramakania asthma kũgiyĩte mĩaka igana gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma Saitani Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarũgamia mũraika wa kũninana ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ hetwo hinya na wathani nĩ Ngai na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria ndatigithũkania ciari itũ na mĩrimũ ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue na mũmenye na mũtaũkwo hinya wa Ngai wĩ hau ũrĩ Roho wa Ngai nĩwe wa kwarahũra nĩguo warahũra mũthuri ũyũ nĩguo warahũra mũtumia ũyũ nĩguo warahũra mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ona mwana mũnyinyi gĩkuũ kĩrĩa gĩgwathĩrĩirio kũrĩ we ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo ndakanja gĩkuũ kĩa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya moinĩkangĩte mahĩndĩ nĩ tondũ wa road accident ndanyitithania mahĩndĩ maya ndeithĩtio nĩ hinya wa mũthamaki wa thamaki hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti hinya wa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno mũthamaki mũnene wa nene ndanyitithania mahĩndĩ maya we mũmbi wa nyũngũ we ũmbũraga nyũngũ na ũkamĩũmba rĩngĩ maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ Saitani maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ mĩtino ya barabara ĩtĩkĩra kũrehe mahĩndĩ mangĩ marĩa megwaku thito ũnyitithania athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩgetha matũũre makwambararĩtie na mũigĩte ti itherũ wĩ Ngai ndaregana na roho wa wonje ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa gũthiĩ na wheelchair roho wa gũthiĩ na mĩkwanjũ roho wa gũthiĩ na woka iria ikoragwo mathibitarĩ-inĩ ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya thikĩrĩriai mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndetĩkio ta ũrĩa
ũthogania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũtigũkua, nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũciinĩ rũrũ ndokĩrĩra roho wothe wa cancer. Gũtiramakania ũrĩa ĩreĩta, gũtiramakania nĩ cancer ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ diabetes level K, gũtiramakania nĩ asimetari atĩa, gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ, ona kana nĩ kũhũrwo na ũgũrũki. Jehova mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra athuri, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na cancer ya leukemia, ndaregana na cancer ya uterus, ndaregana na cancer yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme kana mũtumia. Gũtiramakania ĩha, no nĩ ndamiugĩrĩria rũciinĩ rũrũ na ndoige ĩcoke kusimu. Ingĩ cancer zikĩirio kuma igongona-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata. Jehova ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maririkane no mehererie mbara ici cia saitani, maririkane no mehererie mbara ici cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ athuri marwarĩte merekeirio mbara thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa ũtungata wao. Ndamatigithũkania na mbara ici, ndamatigithũkania na cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte nĩ kwerekerio mbara nĩ igongona. Magongona mothe marutagwo ma wonje nĩ saitani akamerekeria igongona-inĩ. Ndamaharagania rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ yonje, tũtikuonja ithuĩ. Magongona marutĩtwo nĩgetha tũkue tũthire, tũtiĩkua ithuĩ na tũtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo makerekerio kũrĩ aciari, kũrĩ atungatĩri arĩa mehokete Ngai, kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Magongona mothe marutĩtwo ma mĩrimũ marutĩirwo kusimu, nĩmo ndaharagania na ndokĩrĩra rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru, thambĩtie mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania saitani wĩbangĩte atĩa, ta atĩ mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra. Twabangũra twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa matarĩ ũhinga nawe, arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Twabanga kũbangũra mĩbango yaku, twamĩharagania rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ a Ngai mũrĩ ohore na mũrĩ arathime, andũ a Ngai mũrĩ aririkane. Ririkana ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩ tũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngwatanĩro ĩno nĩyo ndarie tũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ririkana andũ aya Mwathani, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ egũikara hamwe na ithuĩ. Nyita moko maku ũmarore ũguo wĩ harĩa ũrĩ. Maya moko nĩmo marathime. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwarĩria moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũraruta, nĩ tondũ wa biacara iria tũraruta, na nĩ wega tũtwarane hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maya nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga biacara citũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mathĩna, ũgatuĩka wĩra wa mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ. Mũthamaki, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa biacara ici ũtũhete. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ gũkũ twandĩkĩtwo. Tũrathimĩre wĩra wa moko maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, twatheria mawĩra marĩa mothe tũraruta na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Biacara ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, mũthamaki rathima wĩra ũyũ. Mawĩra maya mena mũcara mĩnene kana mĩcara mĩnyinyi, rathima wĩra ũyũ tondũ nĩguo tũraruta wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, tũririkanĩre mawĩra maya Mwathani, tũririkanĩre biacara ici Ngai, tũririkanĩre mawĩra maya twandĩkĩtwo nĩ wĩra wa moko maitũ, na nĩwe warĩtie no koiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maya Ngai, tũririkane mũrĩithi mwega, nĩ tunĩtwo thimo Mwathani, tondũ angĩona nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra, angĩona irio cia kũrĩa matirona, angĩona mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru matirona, ona nguo cia magaũrĩra merĩ matirĩ. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. Reke tũtikae kũherithĩka tondũ ahoi mĩhianano marona tarĩo magacĩire mũno, marona tarĩo mena indo iria nyingĩ mũno, no ti arathimĩre wĩra wa moko mao. We nĩwe tũrathimĩire wĩra wa moko maitũ tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani. Twĩtigithũkania na cioho cia mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhora biacara citũ, ona ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, twacihanda moko-inĩ maku. Ohora mawĩra maitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona mena mĩcara mĩnene kana mĩnyinyi, me guoko-inĩ gwaku. Moko maitũ twamatherie rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe tũkũhutia tũhe bĩba igũrũ rĩakĩo. Mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ twawaiga harĩwe, mabiacara maitũ mothe twamaiga harĩwe, na twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa kũhurunja indo. Moko maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ. Moko maitũ nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra biacara, nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana mũthamaki wa thamaki. Twĩyohorithanĩtie na cioho ciothe cia mathirĩ, to nginya kĩndũ kĩrĩa tuona tũkona na thirĩ. Jehova Ngai, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
munene waita niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndihokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndihokera
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nitugeretie Mwathani na nituremetwo, nowe niwe Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na project ci mbere yaku, ni kuri na project ci mbere yaku cia maundu maku, na project ino ni nene kana ni nyinyi. Ona ni urarigwo kwambiriria ri no kwambiriria atia, ona nduramenya. Ngai witu ni aturirikane. Project iria winayo migwete na kanua gaku, na uge ni kuhinga thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twinacio, turi athuri, atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, project o yothe Mwathani, iri ya biashara, iri ya miako, iri ya kugura ngari, iri ya kugura mugunda, twasiga moko-ini maku. Twina project Ngai, na ingi ni ithatagira riera-ini. Ndarega project citu guthatira riera-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria mathiururukaga utuku na muthenya nigetha maiye mithanga makamiohe, aria mathiururukaga utuku na muthenya nigetha makaiye kagoto makohe, aria methanaga na miako ya andu aku manaitirana nigetha mathiururuke miako ya andu aya ndikohoke. Toria Ngai uturaga muoyo, ndohora project ciothe iria andu aya merekeire gukorwo magika thiini wa ritwa ria Jesu witu. Na Ngai ututeithie no tuhotanire project-ini ici ciothe. Ingi ni iguconorithia uthamaki wa nduma, to tutihokete uthamaki wa nduma, twihokete uthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingi ni cia guconorithia wira wa Saitani, tondu Saitani ndangieciririe ni tugukinya haria tukinyite. Arogi matingĩeciririe ni tugukinya haria tukinyite. Ni thengio Ngai ni tondu wa project iria twinacio. Twasiga moko-ini maku Mwathani, na gutire project yone mwe guthata. Cire cia gwaka makanitha, cire cia gwaka micii itu, cire cia gwaka makambuni, cire cia gwaka mapuroti. Gutire project yone mwe guthata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawira mothe tuhaririirie kuruta mari project cia mithemba mingi, ona kana ni biashara turabanga tukuiga, project citu itiguthatio ni Saitani, na kioneki gitu gitikuiywo ni ahoi mihianano thiini wa ritwa ria Jesu. Kioneki gitu gitikuiywo ni ahoi Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Twi guoko-ini gwaku Ngai, twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki. Gutire project cia andu aya iguthata, gutire project citu iguthaha, gutire citu ikurutirwo gonoraguri, ikuhoerwo mihianano, gutire project citu igeitirwo mai makuma kusimu ati nigetha ithate. Gutire wira witu guthata. Arogi na araguri muthikiririe na muigwe, ahoi mihianano muthikiririe na muigwe. Gutire project yone mwe itu ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We niwe Mwathani utuhotithagia gwika maundu mothe, no torania ni waku. Twanengera na project iria twinacio kigongona-ini, twacineana moko-ini maku Ngai, nigetha uturuirire no tuhotanire project-ini ici. Na ciarika na ciagacira, ngumo na ugoci ni ciaku, no tugugucokeria ngatho na tukwire ti theru wi Ngai ni tuhotanire. Miako iria yohetwo ni Saitani, iria yarugamirio ni daimono, iria yarugamirio ni magongona mohoi wa mihianano, ndamiohora ruci-ini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya daimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biashara, ndohorithia ngari ici thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, andu aya aku ni marathimite, no cioho cia daimono ni twaregana nacio iguru ria project citu. Twahitha project citu thakame-ini ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki thamakira
project iria twina cio undu uria wothe tuthugundeire gwika ni tugwika na ni ukurika undu uria wothe turiambagiriria gwika ni turiambagiriria gwika no karika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutira makania kuracemanio micemanie hana atia na kuraikarwo thi mikawa-ini iriku kuraikarwo thi festival-ini iriku gutira makania kiria kiroherwo festival-ini kiria kiroherwo mikawa-ini kiria kiroherwo irabu-ini kiria kiroherwo go-ini na oraguri-ini no go-ini wa mihianano indo icio ciothe kuria kindu kioheirwo ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru project citu ikikuonekana na twocitherie na twociamura na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru arwohora indo cianyu iria ciohetwo arwohora indo citu iria ciohetwo arwohora project citu iria ciohetwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki no gikorwo wi hau na wina project ya muthemba wothe etikia ni yohoka thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio kumirutira sadaka mirutire ungiteithio kumirutira igongona mirutire gutiri project ona imwe iguthata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutira makani irutirwo magongona mariku ona we ruta igongona riaku kigongona-ini kia Ngai wohore project ciaku wohore meciria macio maku mohirwo ati watu gwika undu ndwikaga gutiri undu waku umagira Ngai witu arokuohorera indo ciaku Ngai witu arokuohorera project ici thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu akuhotithia kumihanda kigongona-ini mihande akuhotithia kumirutira igongona mirutire gutira makania irutirwo magongona ma thogora uriku gutira makania yohetwo ni manaitira na mahana atia gutira makania ihothetwo thamaki-ini wa ndumako Ngai witu ni amiohora na gutire mundu uria utekurikia mwako wake gutire mundu uria utekurikia nyumba ciake cia gukomborithia gutire mundu wi ngari ciake cia gukomborithia kana cia gukua igukoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutire mundu wi haha nyumba ciake ikwaga kombori thiini wa ritwa ria Jesu witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha project ciaku ni ndaciohora o hari uri thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio ni Roho Mutheru wa Ngai ungiaririo na mugambo munene wa Ngai witikire kuhandira project iria wina cio kigongona cihandire kigongona muro na more wa ithe witu na ndukaigua kihatirika kana ukiuga ukiigua hinya magongona maria project ici irutirwo magongona maritu ciohetwo na mai ciohetwo na ogonoraguri ciohetwo na mathaga ma ngoma ciohetwo ni andu mathiete magaita mburi na tatha na maundu maria matiganite ciohetwo na mai ma daimono maria mathukagio magoka makiminjaminjagio miako-ini na maria maminjagirio ngari cia andu project yothe wambiriirie ndikugwa ni kurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndiguthata ndiguthiururukia ihinda ndiguthiururukia mwaka ndiguthiururukia kimera itarikite ni tondu we wi murathime mwaka ucio wambiriirie ndukurugama mai macio maititwo nigetha mwaka waku uthate twaria thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno Ngai ohora project cia andu aya kuria cioheirwo ni saitani angi biacara ciao ni ciohirwo angi miako yao ni yohirwo angi ngari ciao ni ciohirwo muthamaki wa thamaki thamakira andu aya no mahingure maitho makiroho nigetha maruthiririe mone maigue na matauku igongona riothe rikumomorwo na igongona thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya waku mwathani harurukia utorania waku ni tondu wa project citu naguo wira uria twihokeire tondu ni waku mwathani reke tukugocithie naguo saitani uthikiririe na uigue na tondu ni uri matuna ni uiguaga project cia andu a Ngai iria wohete ni ndaciohora ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru cioho ciothe project citu ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka angi manyumba mao mohetwo ni ma sister ino angi mohetwo ni ma brother ino angi mohetwo ni mama ino angi mohetwo ni atata wao na cucu wao na guka wao na angi mohetwo ni arata ao ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Jesu na magongona mothe marutitwo iguru ria project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru na ndamathiriria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai arokuhe ugi na utauku Ngai arokuhe menyo muthuri uyu mutumia uyu Ngai arokuhe
umenye mwanake uyu muiritu uyu umenye project ciaku ambagiriria igathata tondu ni ithatitio ni kuri andu me thutha waku matarenda kioneki giaku gikinyanire project citu ni ikurugama thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria project iria mwambiriirie ndaria kirathimo iguru ria project citu thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũno, na Ngai atũririkanĩre project citũ. Tũkwĩhoka
o thakame nĩguo rwĩmbo rwatwĩra nĩgetha Ngai witũ atũtoranĩrie mbara ciothe. Indo nyingĩ citũ nĩ kuohwo ciohagwo, indo nyingĩ citũ nĩ magongona irutagĩrwo nĩgetha citikae gũ succeed, no citũ nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra marĩa marutagwo moru ma kũhotomia mawĩra ma moko ma andũ a Ngai, ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũririkana kũrĩ hĩndĩ twahoire o ihoya ta rĩu, na Naikuru ndaririkanio nĩ mũndũ o ũmwe twahoire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkire itũra rĩa Naikuru. Nĩ ndirikanaga nĩ ndanyitire message cia andũ ta 8 ũguo, andũ macokire mĩako-inĩ yao na ĩgĩakwo na ĩkĩrĩka, tondũ mwako nĩ ũteng'eranagio naguo, mawĩra maitũ nĩ mateng'eranagio namo, project citũ nĩ iteng'eranagio nacio, no Ngai witũ nĩ ekũreka project iria twĩ nacio ithuĩ ikũrĩka na igacĩre, Saitani akĩendaga na atekwenda hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ arathime na ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Gatũrũme. Tũkwĩhoka thakame ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 13 na nĩ twathomete na tũkaigua atĩrĩrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire mahinda macio. Na ndakwĩra ũngĩhota kũhanda project yaku kĩgongona-inĩ mĩhande, ũngĩhota ũtekũringĩrĩrio mĩhande. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩhota kũmĩrũgamĩria kĩgongona ĩwe thatĩte mĩthatũre nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ arĩtũhe ũgĩ na nĩ arĩtũhe ũmenyo na nĩ arĩtũhe ũguũrio wa maũndũ mamwe kĩrĩa gĩtũmaga twage gũ succeed na kĩrĩa gĩtũmaga twage kũfaulu, nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩkaga andũ very mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaingĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai arotũteithia na tũrute cioho-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathomire thĩinĩ wa maandĩko kana harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13, Jeremia 10 mũraini wa 13 nĩ tũkinyĩte handũ harĩ na ũhoro warĩo mũritũ, na nĩ tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe mahoya ma rũci-inĩ, tondũ wakĩmenya kiumia kĩu tũtinakorwo twĩ kuo na tũtinakorwo tũkĩrĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, na tũtirarĩ toro, na nĩ ndamakirio nĩ inyuĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mwamakirie mũno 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 mũno, na ngĩona Ngai nĩ amũhete roho wa ũgĩ na ũmenyo. Ndiagire andũ hakuhĩ 10 manjĩrire Bishop, tondũ tũiguire ũkiuga wathiĩ kũhanda, ona ithuĩ nĩ tũkũhanda hamwe nawe. Ngĩona nĩ Ngai ũkũhete ũgĩ ũcio, nĩ Ngai ũkũhete ũmenyo ũcio, na nĩ Ngai ũkũheaga ũguũrio ũcio. Bishop, niĩ ona ndacererwo no ngũka, na tondũ nĩ njiguire ũkiuga nĩ hĩndĩ ya mahanda ti hĩndĩ ya gũcera, na nĩ mati hĩndĩ ya gũcera ariũ na arĩa ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ti ihinda rĩa gũcera. Ona wanjaga mĩtambo-inĩ tiganĩte rĩu rũci-inĩ ta ira ndĩrakomire ngakorwo ndĩ toro, waigua ngĩkwĩra nĩ ndoimagara handũ, kaingĩ tũkoragwo tũthiĩte wĩra mũritũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio Ngai amaririkane atĩ Bishop ugire wathiĩ nĩ hĩndĩ ya mahanda na wathiĩ kũhanda ndwathiĩ icera nĩguo nĩ sawa sawa. Ona niĩ ũgĩthiĩ kũhanda ona niĩ nĩ ndahanda, ngera Ngai nĩ thengio, tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũguũragĩria andũ aya, nĩ roho mũtheru wa Ngai ũmũguũragĩria maũndũ, nĩ roho mũtheru wa Ngai ũmwĩraga ũrĩa mũgwĩka. Na angĩ makoragwo mahana ta metereire. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ andũ arathime mũno ũhoro-inĩ wa kũhanda, na nĩ kũrĩ andũ indo ciao ciorotithagĩrio o ũndũ mwega, na tũtingiuga nĩ mũnyaka, nĩ kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ namba ĩmwe
uhoro-inĩ wa ũhandi wa indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ugakoraga mũndũ ũcio nĩ oka namba ĩmwe rĩa mbere na rĩa kerĩ, ũkarĩ mũndũ ũyũ no ũhĩtũkire kĩgeranio, Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũguo nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩguni wĩra-inĩ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ na ũhotani mũnene, na Ngai witũ agakorwo amũririkanĩte. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtwara kũraihu, ariũ na ithe witũ, na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũrĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mandũmire makĩnjĩra, tondũ njiguire ũkiuga wathiĩ kũhanda. No mwanjĩrire tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ itherũ. Wĩiga kũhanda nĩ kũhanda. Tũiga kũhanda nĩ kũhanda. Ona niĩ nĩ ndeka ũndũ mũna na mũna. Ngai witũ amũrathime mũno. Na nĩ kũrĩ angĩ ona twarĩ kĩrĩko, ũgakoraga atĩrĩ haiya, mũndũ ũcio ataimithĩria kĩrĩko gĩake o rĩrĩa twambĩrĩria mahanda. Na ti kwenda nĩ gwĩkora nake ekoraga. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ũgakora mũndũ ũngĩ nake akwĩrire atĩrĩrĩ, kĩoe mbeca ici ũkanyuega cai na hau, thiĩ ũkĩrĩa chocolate na hau. Ũgakora mũndũ ũcio no kũhanda handa. No kĩrĩa arakũnengera nĩ araira. Nĩ araira. Na ngwĩraga ndũkanaire ciringi 1,000 ũraruta kĩgongona-inĩ. Ndũkanae kũira ciringi 10 iria ũraruta kĩgongona-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa ndaregire nĩ ciringi 1 ya kĩgeranio, iyo nĩrikata. No ciringi 5 10, kuma ciringi 10 gũthiĩ na igũrũ, tondũ ikĩrĩ rĩrĩ gĩtharũ kĩa nyeni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũgakora mũndũ akwĩra ciringi ici 500, thiĩ ũkĩnyuaga tũmaĩ na hau njĩra-inĩ. Nĩ mũndũ niĩ rĩ ngũgũrĩirio tũmaĩ, ageciria ndanahanda. Nĩ ahandire. Haiya. Ũgakora mũndũ akũhe ciringi 200, agakwĩra atĩ ũĩ ndakũgũrĩrwo gacuba kamwe ga soda ũthiĩ ũkĩnyuaga ndũgakĩhie nĩ riũa mũno. Mũndũ ũcio ageciria atĩ nĩ soda agũra. Tondũ ihinda rĩa mahanda onake nĩ kũhanda handa. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akahanda ciringi 50, agakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo mũnjĩraga, ndĩramwĩra ũrĩa mũnjĩraga, icio nĩ thiti cia tropical, ũgĩthiĩ rũgendo ndũkae gũtumia mũno bishop witũ. Ageciria ti kũhanda handa, no nĩ kũhanda handa, tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Mbegũ icio kĩrĩ mbegũ wahanda. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ ndekũreka mbegũ citũ ibuthĩre tĩri-inĩ. Ngai nĩ ekũreka mbegũ citũ igĩe na kĩmera, na igĩe na kĩmeru, na igĩe na magetha tũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũririkane, na aririkane wĩra wa moko manyu, na aririkane project icio cianyu irũgamĩte itikũrũgama rĩngĩ. Na ndakwĩra rĩngĩ Ngai akũhotithia kũhanda project ĩrĩa wĩnayo kĩgongona-inĩ mĩhande. Na Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Hĩndĩ ciothe gũtiaragio ũndũ ũmwe, na gũtirekagĩrĩrio ũrutani ũmwe. Na ũrĩa roho wa Ngai arenda tũmenye nĩ tũkũmenya, na harĩa Ngai witũ arenda gũtũkinyia nĩ egũtũkinyia, na harĩa hinya wa Ngai arenda tũkinye nĩ tũgũkinya, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mehokekaga na fast fruit, kũrĩ andũ mehokekete na fast fruit, kũrĩ andũ mehokekete na 10%, kũrĩ andũ mehokekaga na love offering. Kĩndũ gĩothe wĩhokekaga nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Iruta rĩothe wĩhokekaga narĩo, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na akũhotanĩre. Akorwo nĩ fast fruit, iruta ũrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ 10%, iruta ũrĩa yagĩrĩire. Love offering na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 13 no ko ngũkũririkania, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 na 15. Onako no twathomete nĩ twahutahutĩtie, tondũ ndĩrenda tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10. Nĩ tũrenda tũkinye thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15. Nĩ 15. Mũno Jeremia 15 nĩ ndĩreciria ũhoro wayo mũno na njĩra ya wariĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na ndiramenya ũrĩa tũrĩka kana nĩ ibuku rĩrĩ tũrĩnyitithania
na ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ mathiaga ndakwĩrire mathiaga magĩtwaranaga ũngĩingĩra reference-inĩ ciamo nyingĩ. Ona gũtuĩka ira nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthomaga raini nyinyi mũno na rĩendaga tũthome tũrĩkie tũrore atĩ arore nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩngĩ tũgũthoma twakĩrĩkia kĩrĩkanĩro. Ngĩmwĩra hatirĩ kĩngĩ kĩrĩkanĩro gĩtirĩkaga na mawoni ma andũ nĩ tofauti. Anjĩrire nĩ harĩ ibuku rĩngĩ angĩtũrehera, ona twarĩkia kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ harĩ ibuku rĩngĩ angĩtũrehera tũthome. Ndĩramwĩra korwo no kũhotekeke rĩ, Jesũ acoke tũtarĩkĩtie gũthoma rĩrĩ ona nĩkĩo gĩkeno, tondũ mabuku macio mangĩ mao rĩ nĩ mega na ndimahũraga na ndireganaga namo, no twendaga ũguũrio ũyũ wa Roho Mũtheru. Ũguũrio wakwa no ũtũme nyandĩke ibuku, tondũ ndĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ingĩandĩka ibuku, no ndingĩ-insist ũthome ibuku rĩakwa, na nĩ rĩega na nĩ ithaka na ndireganaga na arĩa mandĩkaga, no gũtirĩ ũguũrio ũngĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gũtirĩ ũguũrio ũngĩkĩra wa mabuku ũngĩkĩra Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo Ngai witũ tũrathime na twĩke wega, na aranjĩra nĩ tũthomaga kahora, ũguo tũgerie gũteng'ateng'eria nĩgetha tũrehere ibuku rĩu rĩngĩ tũgũthoma tiga kĩrĩkanĩro. Ndakĩmwĩra nĩ ngũria andũ akwa ona manjĩtĩkĩria rĩ nĩ tũgũkĩrĩthoma hihi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, ndĩrenda gũkũririkania harĩa twakinyĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, na nĩwe ũtũmaga thaatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa Ngai nĩwe ũigaga, nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho. Mwathani arogocwo. Nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho, na thitoo ĩno ya rũhuho ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro ũcio na ũkĩnyita ũrĩa wanyitire. Na nĩkĩo ndakwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩarĩtie maũndũ na njĩra nditũ, no tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũtaragĩrio ũhoro wa mũraika wa rũhuho, mũraika wa mbura, mũraika wa marurumĩ, maĩ, maũndũ macio mothe githĩ tũtigĩthomete na nĩ tũgũthoma. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ibuku rĩu nĩ rĩthiaga rĩkanyitana, no ndũngĩtaũkwo nĩ kũnyitana rĩnyitanaga ũtarĩ na roho wa ũguũrio na ũtarĩ na roho wa ũmenyo. Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũguũrio na roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo. Jeremia arathaga ũndũ ũyũ na njĩra nditũ. Isaia nake arĩtie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo na gũka kwa Jesũ Kristo na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia warĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia arĩtie ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na ũhoro wa mahinda marĩa magoka na njĩra ĩrĩkũ? Mahinda maya tũrĩ rĩ, ũhoro ũcio warĩtie atĩa? Mahinda marĩa magoka rĩ, mothamaki wa Jesũ Kristo gũcoka thĩ rĩ, awarĩtie atĩa? Ngwĩciria nĩ tũgĩte na ũndũ ũcio thĩinĩ witũ na tũgataũkwo na tũkamenya kĩrĩa gĩtũmĩte mabuku macio makorwo mahana ũguo na matari ũguo. Ũgataũkwo nĩ Jeremia, na nĩ ũkũndirikania ndakwĩrire Jeremia arĩtie atĩa, nĩ ũkũririkana ndakwĩrire Isaia arĩtie atĩa, ahũthĩtie kana ritaritũhĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arĩtie hithĩte kana oimĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega kwagaga ihenya na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo Ngai na nĩ kĩnene, nĩ kiugo gĩtheru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtingĩrega message ĩrĩa mũthuri ũcio aranyandĩkĩire ĩrarĩ o njega, tondũ ranjĩrio nake no ende ndĩmwenderie ibuku rĩake, na ndĩrona no wega tondũ ũcio e biacara-inĩ, nĩ mbeca aretha na arenda ibuku rĩake rĩendio, na Ngai witũ ndakĩrĩ mwĩhokeku. Na nĩ mbeca nyingĩ mũno. By the way, kwanja tarĩu tondũ ndĩna bata wa tũbeca rĩ, ibuku rĩu Ngai nĩ atũteithagia. Hallelujah. Nĩwona atĩ
atĩ ibuku rĩu rĩakwo ngĩrĩthomithia wega ona okorwo nĩ mĩeri 6 ngũkũhe gacaki wage gwĩtĩkia. Na reke ndĩmwĩre maũndũ macio makorwo me very serious. No kona mũndũ ũcio atongorio nĩ ceki biũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano. Ngwĩciria nĩ ũraririkana, ndĩrenda gũkũririkanio kahora. Nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio, nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Nĩ waririkana handũ hau tũgĩthoma tũkiuga mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Na maheni matheri nĩmo monekaga thĩinĩ wa ahoi-ini mĩhianano, na mahenagio na magetĩkia. Na ndĩrakwĩra maheni maya nĩ moru tondũ makoragwo ta mathomeire maheni, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩrutwo indo mĩĩrĩ. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo, ũgathiĩ haha ũguo nĩ thĩinĩ ũkerwo atĩ nĩ warutwo kahiga gaikĩtio ho nĩ cũcũ wanyu, gakarutwo gagekwo pa no konio. Nĩ maheni matheri na nĩo matũrumaga. Andũ acio nĩo matũrumaga na nĩo na matũthumbũraga tondũ makorwo makĩmenya nĩ tũroimbũrania maũndũ mao na niĩ ndingĩmetigĩra. Nĩwona Naikuru ĩ haha kwambata ũguo, nĩwona Mombatha ĩ haha, nĩwona mĩena ĩno ya Githiri na Kitui na kũrĩa kũngĩ. Mahiga nĩ marutagwo, ona handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ nĩ haha ũguo ngurubani nĩ harutagwo. Handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ nĩ na harĩa ũguo Embu ikũrũkĩte handũ hetagwo Ciakago. Handũ hangĩ harutagwo mahiga na hau ũguo Embu nĩ handũ hetagwo Iciara. No koraga nginya ona aini rĩrĩa CD ciakiumaga, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani anyitĩte CD ciake atwara ikahoerwo. Rĩu thikũ ici maheagwo maguta ma kwĩhaka mahana spray ma kũgucĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. No mĩhianano ĩno yothe nĩ ya maheni, nĩ ya maheni. Ona hunjia nĩ maheagwo icio tũmaguta tũu, tũmaguta twĩho, na kaingĩ mekaga ũguo, wamũrora ũguo gakũgucĩrĩria. Tigai gwĩtĩkia revelation ingĩ tiga ya Roho Mũtheru na ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩhianano ĩno nĩ gũconorithio, na nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo, na nĩma nĩ maheni matheri. Ũhenagio ti mũgongo ũraturanga nĩkĩ, ũkarutwo nyoka na haha mũgongo ũkarigwo ĩrarĩkũ. Ndakwĩririe atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na gatathira, nĩ ĩkoragwo na appendix, na rĩrĩa ya gũtura rĩ ũregaga kũrutwo appendix ĩyo. Nĩkĩ tũkonio ĩno appendix tondũ nĩ kĩndũ kĩũĩkaine kĩrutagwo nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ ĩkoragwo na gallstone, na nĩ kũrĩ andũ manarutwo mahiga macio ma gallstone. Macio maregaga kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Kana matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio tondũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma maheni. Ndagĩtarĩ nĩ gũthomera ithomeire maũndũ maya, na angĩona atarĩ gũthomera nĩ marehe iheo, nĩ mahetwo iheo nĩ Ngai. Ũkarutwo gatathira, ũkarutwo ka appendix wega, ũgatumwo wega na ndegatiga kũrehe thĩna. Ũkarutwo gallstone ĩyo. Maya mangĩ ũrarutwo na gĩkombe rĩ na kĩnya rĩ,
tigana namo nĩ maheni kũhenio henagio na wakorwo wĩ muohe kĩoho-inĩ kĩu wĩna thĩna mũingĩ mũno Ngai witũ arogũteithia na akũririkane na andũ acio nĩo matuĩrwo makũyũ aya hunjia maheni aya Githiri aya kĩrĩa maconeki aya atakĩrĩ andũ a Ngai aya ũkahĩngĩcwo nawe ũgetĩkia ikara hau na thĩna waku no wetĩkĩra kuohorwo na ũmenye kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa maheni nĩ ũgũteithĩka no ihinda rĩrĩ wĩna hinya ĩno mĩhianano nĩ ya maheni ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana na kifunga macho gĩkĩ nĩ kĩũru nĩ ndĩkwĩra nĩkĩ gĩthengagio thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa Ngai witũ arĩgĩtĩkĩria na mathomagwo nginya moko Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ na tutumie tu nĩ tũru nĩ tũbukaga appointment na tũthuri tu na tũka-insist mũno bishop nĩ ndĩrenda gũkuona gĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ kahũthagĩra marash gakamba kwĩhuhĩria ũkwamba kwa attractwo nĩ marash macio nĩ marĩa ma 10 nĩ marĩa ma 5 ma andũ arĩa matethambaga nĩ kũrĩ spray andũ arĩa methambaga na arĩa matethambaga ũngĩenda kũmenya spray we tuĩria we nĩ ũkũmenya kibiako ũmenye ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa ũtethambaga ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa wendaga kũhenia kũhike meciria ma andũ a Ngai kũgarũra meciria ma andũ a Ngai na mũrukĩ ũcio ũmenye mahũthĩrĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Suleimani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha niĩ tondũ ndanona andũ aingĩ maraingĩra kũrĩ niĩ mehuhĩirie spray ndĩmeraga baume kĩmũrukĩ ũcio wahũra wambia thirathire tondũ nĩ wa maheni ũkwagĩte kwĩhaka rũcinĩ ũgĩũka nĩkĩ tondũ angĩ makorwo matũmĩtwo mathũkie meciria ma mũtungatĩri ũngĩkona mũndũ woka gwa kwĩhuhĩria ga spray agĩtonya tigana nake mwĩre wambia mwĩke deliverance na nĩ kũrĩ angĩ mekaga ũguo nĩ kwaga ũmenyo Bwana asifiwe sana na tũngĩ nĩ twa 10 tũmukaga ũru no tondũ nĩ twakwao mũciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheni na gĩa gũthũkia meciria ageciria rĩu nawe nĩ ũgũtahwo nĩmo nĩ mwaigua inyuĩ atumia na athuri na anake na airĩtu Bwana asifiwe sana ici nĩ igongona cia maheni matheri na Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhonokie nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo yaga mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo yethagĩrwo mĩhũmũ rĩera-inĩ nĩgetha inhale na spray Bwana asifiwe sana tareke ngwĩre andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ aheo ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ maingĩ mũno no maikaraga ta irimũ wahota gwĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra bishop wahota gwĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra reverend no tũkũroraga ũũ wahota gũkora ũgĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra no tiguo jihadhari sana tondũ maũndũ mothe maropokagwo sawa sawa Ngai arogũteithia wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ya maheni Ngai arogũteithia nĩgetha wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ĩtarĩ kĩene kana kĩguni na Ngai akuohore kamũrinĩ ka 15 roiga atĩrĩrĩ tondũ na mathaa maitũ no mathiu mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka ona hanini nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩgaitĩka kũherithio rĩ nĩ kũra ĩkora biũ
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka. Mĩhianano ndĩhokekaga. Mĩhianano ndĩngĩhokeka, no ya tũhũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa gaitĩka kũherithio rĩ, nĩ kũũra ĩkora biũ. Ĩkora biũ ĩgethwo yage. Ũkoraga andũ marakũhe ũhoro magakwĩra, na ng'ania ndĩrathire gwake ndĩraguũrĩrio ndĩrona nĩ mũhoi wa Saitani, no kona mũndũ nĩkuo araroka. Ũkarigwo kawaguũrĩirio mume thutha. Ngai witũ nĩ akũririkana na akũhotanĩre, no tigae kwĩhĩngĩca na mĩario. Ĩno rĩrĩa ĩkũrika kũherithio, andũ nĩ mbu mekuga na nĩ ũrikĩte kũherithio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha twehere hau, tondũ nĩ tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Hatũtingĩaria ũndũ. Amen. Ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ no rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake, ndatari ũguo. Ũrĩa wĩgwatĩirwo no nĩ Jakubu. Haleluya. Nĩ ũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake. Nake etagwo ũyũ wĩgwatĩire Jakubu, ũyũ wĩgwatĩire Isiraeli, etagwo Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra kwĩgwatĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita. Ndũgetĩkĩre kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ, tondũ andũ aingĩ megwatagĩra andũ. Nĩ ndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndeithagia, nĩ ndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndĩhagĩra nyũmba, nĩ ndona kĩrimũ ndĩhenagia, na ũretĩkĩra kũhenio nĩ kũnyiha. Nĩ andũ aingĩ meciragia marĩ ũtungata-inĩ no matirĩ ũtungata-inĩ. Nĩ to gũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku cigua-inĩ, to gũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku mahiga-inĩ ũtekũmenya, rũnyanjara-inĩ ũtekũmenya. Ndũhoe Ngai akũhe ũguũrio. Na andũ aingĩ no ngĩmera megũkora nĩ ndĩrahoete, tondũ rĩngĩ nĩ manogirio nĩ mahoya, matirenda kũnoga. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokere Kamũra-inĩ kau ga 16 no tũtikwaria. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Nĩ ũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake. Nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Baba na mwĩke wega na mũikarie wega, na tũririkane kũrega na project iria twĩ nacio. Project iria twĩ nacio nĩ ikũrĩkana, nĩ itikuohwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twĩtĩkĩre gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩtĩkĩre kũharagania magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Mũthenya wa Friday mũkĩririkana twĩna kesa kũrĩa Githiri 44, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na manene. Na wĩharĩrĩrie goka no gakinya tene, nĩ tondũ wa mahoya, nĩ tondũ wa mathaithana, nĩ tondũ wa kũgoca Ngai, na nĩ tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩtũharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No kunurage matũ ma kĩroho nĩgetha gũkĩario ũkamenyaga gĩtũmi gĩa kwario, gũkiugwo ũkamenyaga gĩtũmi gĩa kuugwo. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwa-ini, mahoya-inĩ ma hwa-ini. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. God bless you. Okay.
mwa